Igũrũ rĩa ndaraca ya rũĩ rwa Cania mwena wa Thika nĩho rori ici igĩrĩ icemanĩirie na ciaringana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rori ya maguta kũrekania na kĩongo kĩayo kĩaingĩra rũĩ. Mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari na ũrĩa woire mathaa matanyihĩire 6 mbere ya ũthirĩte. Na handũ haha hatikoragwo he hega tondũ kuma harĩa mũrĩmo ũrĩa nginya ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo twĩna guoya mũno tondũ haha ngari ikoragwo cithiĩte na speed ya igũrũ mũno. Kuma harĩa Jomoko nĩ he mũikũrũko mũraihu na ũthiĩte ũkarĩkĩra harĩa high level. Ũguo as a driver no njĩre matereba wenzangu tũkorwo twĩ very keen tondũ no hĩngĩcwo nĩ kĩndũ na wage gwĩteithia. Arĩa mahũthagĩra barabara ĩno kaingĩ marauga mwena ũyũ wa Blue Post gũkoretwo gũkĩyumĩria mĩtino ya mahinda kwa mahinda, mwakĩre mũru wa barabara ũkĩrĩkana nĩguo kĩhumo kĩnene. Ngari tũraĩ ciũkaga cigũthanagĩra haha tondũ barabara yũkaga ĩgacekehera haha. Kibaki he ũrĩa acorete barabara ĩno na mainjinia make, koguo no nginya barabara ĩno ĩhingũrwo onokorwo nĩ kũingĩrwo, okorwo nĩ hoteli ya mũndũ ĩkũingĩrwo. Na rĩu aikari a Thika nĩ mambĩte kũhingĩrwo maĩ, kambuni ya maĩ ya Thika ĩkiuga ĩrĩ magerio-inĩ ma gũtigĩrĩra atĩ maĩ macio matinatukana na maguta marĩa magũthereraga rũĩ-inĩ rũu. Twĩcokia maĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hakikisha atĩ hatirĩ ũiro ona ĩmwe ĩrathi rũĩ, nĩguo tũngĩcokia maĩ nĩgetha gũtikagĩe na thĩna. Na rĩu ningĩ maĩ marĩa maroka nĩ manini tondũ rĩu tũratahio maĩ ma Thika River na mau nĩ a third ya marĩa tũcaprayaga. Matereba nĩ mahinyĩrĩirio makorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara ĩrĩa kaingĩ yongererekaga kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.